no taguo andu othe macokagio moyo ni undu wa Kristo. Aria ithe witu uria nguga ni atiri ati nyama na thakame ri itingihota kugaya uthamaki wa Ngai, kana uhoro wa kubutha uhote kugaya uria utari wa kubutha. Atiriri ni kumwira undu tuire hitho-ini tutigakoma ithuothe, no ni kugarurwo tukagarurwo ithuothe uria tuhana o kahinda kanini o ta karia ritho ribucagia, na ni riria karumbeta ka hingo ya kurigiriria gakagamba, ni undu karumbeta ni gakagamba na wandu aria akuo mariukio matari agucoka kubutha, na ithui tugarurwo uria tutarie. Hindi iyo niyo uhoro ugakinya uria wandikitwo uu, gikuo ni kungario kingaritio gigatorio biu. We gikuo gikiri gutorania gwaku gukiriha, we gikuo gikiri rubora rwaku naruo rukiriha. Rubora rwa gikuo niruo wihia, naguo hinya wa wihia umanaga na watho. No riri Ngai arogathwo ariwe utumaga tutoranie na undu wa Mwathani witu Jesu Kristo, akiri uguo ario a ithe ario a baba aria nyenda muno ri, ikaragai mwirumitie mutegugithengeka na muture hingo ciothe murutaga wira wa Mwathani na mugakiririria ni undu wa kumenya ati wira uria mwinogagia naguo tu wa tuhu mukiurutaga munyitaine na Mwathani. Amen. Kahinda gaka tukuigwa tukinyitwo geni. Mwathani agocwo maritwa rijitagwo Miri wa Mbui wa Muraya, lakini tondu wa kwendwo ni Ngai ona kuhe kirigiro kia muoyo, ndenda kumunyita ugeni thiini wa ikaro giki gitagwo Kianyakura district, muigwe mwihere hagiriire nitwamunyita igo ugeni inyuothe. Njoke wanapewa sifa. Imefika wakati mwingine na ili tuweze kuwa pali pamoja tunapoenda na kuanza safari tukielekea upande wa Karatina. Kwa hivyo ninaamini zote ambaye tunaelekea huko tuko pamoja na tuko hapa na ili tuweze kureview pode kuombea tuweze kuanza safari. Lakini Mungu ni mwema katika mambo yote, na ninataka tuwe na wakati mchache wa dakika 5 ili tuweze kusikia neno la Bwana, halafu tuombe, to view the body, halafu tuweze kuelekea upande wa burial site. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka ku-encourage mjitie nguvu, kwa vile katika mambo yote Bible ama Mungu maandiko inasema in each and everything, mambo yote yanatendeka kwa wema. Anataka kunena maneno machache katika maandiko ya John chapter 14. Maandiko ni Yohana mlango wa 14 kuanzia tu pale inapoenda kuanza. Inasema hivi: msifadhaike moyoni mwenu, kwa maana mumeamini Kristo. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hata kama ndio hali iko vile na damu zikiachana inakuanga ni shida, lakini it is good to encourage ourselves because we have trusted in the Lord. Na ninajua hata saa hii na siku ya leo Mungu ako na mpango mwema juu yetu, na kabisa hatutafadhaika kwa vile God is in control
of everything. Kwa hivyo from here up to Karatina, siku ya leo ile ibada iko mbele yetu, na ninaamini kwa vile Mungu ako pamoja nasi, mambo yote yataenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi na tusifadhaike ndani ya nafsi zetu na ndani ya roho zetu, na tusije kujiuliza maswali mengi, kumetendeka hivi kwa nini? Mungu kabisa alikuwa anajua wakati kama huu, mwaka kama huu tutakuwa hapa. Kwa hivyo I want to encourage the family kabisa ya Simon, mke wake na watoto, wakati huu ya kwamba wasione kama wako peke yao, but I want to encourage you that God is on your side and God is in control of everything. Kwa hivyo tunapoondoka na tunapoenda, najua nguvu na Roho wa Mungu atatupatia nguvu na tutatamatisha kazi hii kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo nataka tuombe na ili tuweze kuingia katika section ya kuview the body bila kupoteza wakati, tuweze sasa kusafiri mpaka Karatina, na nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile usiye milele Jehova, asubuhi ya leo tumekuja mbele zako, tunakushukuru na tunakuinua. Ni asante Bwana kwa vile Baba umetuleta na Mungu umetufikisha hapa Mungu katika KU, Mungu katika jina lako. Ni asante kwa vile tumekuja Bwana Mungu kuchukua mpendwa wetu, na saa hii na asubuhi ya leo na mchana wa leo Jehova Mungu tunasafiri kuelekea upande wa Karatina. Baba, tunaomba Mungu uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa injili ya rehema za jiani. Tunaomba Baba usafirishaji Mungu babi kabisa. Baba, tulindwe na wewe. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda na kufika Baba na kazi ambayo iko mbele yetu Mungu, tunapoitamatisha siku ya leo Bwana, tutakushukuru Bwana na tutasema unastahili. Ni asante kwa wale ambao wako njiani Bwana, njia tofauti Bwana, wakielekea pahali pale. Wale Mungu kabisa katika jina lako wako katika mpango huu siku ya leo, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, wili Baba uweze Baba kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, tuitisha nguvu zako na uwepo wako uwe pamoja nasi tunaposafiri kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Nataka wakati huu sioni kama kuna wakati huu jambo lingine, na transport manager tuko naye, nitampatia nafasi tu chache, lakini naona sasa tukienda kufika huko hata tutaelezewa ni vipi, na kama kuna watu wengine ambaye pengine hawajafika ambaye wanakuja, ama wengine tunakutana Karatina, yaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nataka hiyo mpangilio, transport manager atatuelezea kidogo, ama tutaguziwa kidogo vile tutasafiri kutoka hapa na vile mpangilio ulivyo, na Mungu kabisa atatubariki na atatutendea mema. Kwaweza kuwa na watu wengine pengine before tutoke hapa wawe kabisa wako karibu na wafike immediately before tutoke hapa. Kama kunao before tumalize tutakuwa tumejua, na Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka kumpatia transport manager aje hapa tuguzie kidogo, kutoka hapo to view the body, alafu tuweze kujipanga. Mungu awabariki na watendee mema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hakika kabisa, na nataka kusema kama huna gari, utaona pastor pale nyuma. Pastor simama, wenye hana gari atakuona ili uandike kwa karatasi ili tujue tutaenda aje. Jambo hiyo lingine, tunapomaliza kufihubiri, tukitoka hapa tutaenda kusimama pale supermarket Karatina, Masai supermarket ya Karatina. Tutagojeana magari zote hapo ili tuweze kuenda usafara hadi nyumbani. Si hapo ni pazuri? So kwa hivyo madriver wenye wako hapa watoe gari zao governor, maana si karibu, ni mwendo. So na tunatarajia kufika kabla ya saa 5.
So kwa hivyo sina mambo mengi. Bwana Yesu awabariki. Kama vile mchungaji amesema, tutaview mwili na ili tunapotoka hapa ni kutoka tukienda. Tukifika kule nyumbani hakuna kuview mwili. Bwana asifiwe. Tukifika huko hakuna kufungua jeneza. Tutaenda na wale wako na ibada wachukue ili tuweze kuendelea. Na ninajua Bwana wa uzima atatubariki. Karibu tuambie hapo pengine. Tumemaliza sasa, ni section tu ya kuview mwili, na kama vile tumesema tukimaliza kuview hapa hakuna pahali pengine. So tukifika kule ni kuhand over kwa wale ambao wako na service na sasa na kuendelea. Na Mungu ni mwema, wabariki na watendee mema. Yes. Tutaview, nimeelezewa sasa vile hapa kulivyo. So kuview mwili, watu watakuwa wanakuja hivi, wanatoka hivyo. So ni kuja hivi na kutoka hivi. Amen. Friends, marafiki. Wale watakuwa wa mwisho ni familia. Rugano rwa mutigaire Simon Mwai wa Giteru. Mutigaire Simon Mwai wa Giteru aciarirwo mwaka-inĩ wa 1962 itũũra-inĩ rĩa Kĩanyakũra Thaithi, Mathĩra, Nyĩrĩ. Nĩ aciari atigaire Daniel Giteru na Charity Mũmbi arĩ mwana wao wa gatano. Aciaranĩirwo na Charles wa Ng'ombe, Mutigaire Johnson Mwaniki, Mutigaire Jane wa Geci Mwangi, Mutigaire Joseph Minjire, Peterson Muiga na James Ndirango. Nĩ mũrũ wa ithe na Moses Maina, Joyce wa Geci, Catherine Waithiageni, Charles wa Ng'ombe na Mutigaire Samuel Minjire na Naomi Mwihaki. Kanitha, Mutigaire nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa PCA kĩa Njogu. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa PCA nginya kũhurũka gwake. Gĩthomo, Mutigaire Mwai wa Giteru nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mũthingi kĩa Njogu mwaka wa 1971 nginya 1978, harĩa ekeire kĩgeranio kĩa mũgwanja nĩkĩo CPA na akĩhĩtũka wega mũno na akĩhota kũingĩra cukuru wa Chiga Boys Othaya, kũrĩa arĩkirie mathomo make ma secondary mwaka wa 1979. Akĩhĩtũka akĩhota kũingĩra cukuru-inĩ wa Nkobo Boys Meru, kũrĩa ekeire form 5 na 6, na thutha ũcio akĩhĩtũka o rĩngĩ na akĩhota kũingĩra Kenyatta University na akĩheo degree kũrĩ mwaka wa 1989. Wĩra, Mutigaire Mwai wa Giteru anjĩrĩirie wĩra wake wa gũthomithia mwaka-inĩ wa 1990 Kanunga High School nginya 1995, rĩrĩa aumire kuo agĩthiĩ Uthiru High School. Aikarire mĩaka 2 agĩcoka akĩhũrwo transfer kũrĩa atwarirwo Gĩcũrũ Secondary kuma mwaka wa 2004 nginya 2008. Thutha ũcio agĩtũmwo transfer Jiri High School Murang'a, kũrĩa
arekire ritaya mwaka wa 2022. Ararĩ mũmaki wa igeranio NEC kwa mĩaka 27, arĩa aingĩ maramũĩ ta njorua wa biology. Nĩ aramakaga igerio cia NEC arĩ senior examiner kwa mĩaka 8 na trainer na mũnini wa chief instructor. Ararĩ mwandĩki wa mabuku ma mathomo ma biology na mwandĩki wa igeranio cia biology. Kũhikania. Mũtigairĩ Mwai wa Giteru nĩ mendanire na mwendwa wake Samuel Wairimũ Mwai mwaka-inĩ wa 1990 na makĩhikania December mwaka-inĩ wa 1991, kũrĩa matanaheirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Gatere Mwai mwaka wa 1992. Thutha nĩ macokire magĩtanahĩrwo na ciana ingĩ 3, nĩcio Shohi Mwai, Mũmbi Mwai na Wanjirũ Mwai. Ndwari. Mũtigairĩ Mwai wa Giteru nĩ mendanire na mwendwa Ndwari. Mũtigairĩ nĩ anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ akoretwo akĩrigitwo mathibitarĩ matiganĩte. Mũico nĩ ararigĩrĩirie gũkoma Kenyatta Referral Hospital, kũrĩa arahĩtirwo nĩ ndwari na Mwathani akĩmũhurũkia mweri 10 wa kenda mwaka-inĩ wa 2023 thaa 5 cia ũtukũ. Mũtigairĩ arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61. Kũrĩkĩrĩria, Mũtigairĩ nĩ atiga mũtumia na ciana 4 arĩa maramwendete mũno. Nĩ Ngai waheanire Simon Mwai na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wega nĩ gũtũthomera wega. Kahinda gaka nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo tributes. Twĩna tribute cia family. Na kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna written condolences, nĩ tũkũheana kanya ga kũthoma na kũ-present to the family. Written condolences kũngĩkorwo nĩ kũrĩ, onacio no tũkũheana kanya. No kahinda gaka nĩ tributes kuma kũrĩ family. Na tũkwambĩrĩria na tribute ya Mrs. Tuchoke ya ciana. I understand all mena mũndũ yake ciana, na nĩ tũkũmahe chance ya gũthoma. Ũkai haha mbere please. Wakati ni wenu kusoma tributes. God is good all the time. We remember my father, Mr. Simon Mwai, as a remarkable individual whose presence touched the lives of so many. As a teacher, Mr. Mwai was the epitome of education and hard work, tirelessly striving to impart knowledge and inspire countless students. His commitment to education was unwavering, a testament to his passion for the transformative power of learning. In addition to his professional achievements, Mwai was a loving soul. His affection for family and friends was evident in every interaction. His warm smile and caring nature made everyone feel cherished. Mr. Mwai was a guiding light to his family, and as a father and as a husband. He possessed an innate ability to be both generous and kind, offering support and guidance to anyone in need. He took on challenges with grace and a sense of duty, setting an example for all of us to follow. The sense of accountability he demonstrated in every aspect of his life was a testament to his integrity and his character. As we gather to remember Mr. Mwai, let us reflect on the beautiful tapestry of qualities that defined him, the love he shared, and we will forever be etched in our hearts. He was hardworking, helpful, generous, kind, responsible, loving, and passionate. Mr. Mwai may have left this world, but his legacy lives on in the lives he touched and the lessons he imparted.
We are grateful for the time we shared with him, and he'll always hold a special place in our hearts. And as I finish my tribute to my father, I'm going to end it with his two favorite Bible verses. That is Habakkuk 1, verse 5. Look at the nations and watch and be utterly amazed. For I am going to do something in your days that you will not believe, even if you were told. 2 Timothy 4 and 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Rest in peace, Mr. Simon Mwai, my dad. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. I would like to read a tribute to my dad, Mr. Simon Mwai. In the tapestry of life, my dad was the thread that wove love, adventure, wisdom, and unwavering commitment to excellence. Into every moment, he was not just a father. He was our life hero, a beacon of light, guiding us through the journey of existence. When we were young, his soothing voice pointed worlds of imagination through bedtime stories. Those tales instilled in us a love for adventure, curiosity, and unwavering belief in the magic of every day. Trips with Dad were a window to his profound connection with life, people, animals, and nature. His passion for the world's wonders was contagious, and through his eyes, we saw the beauty that surrounds us all. We cherish the memories of those family excursions that still dance vividly in our hearts. His love for country music served us as the soundtrack to our lives. Each melody, each lyric now carries the warmth of his presence, reminding us of his favorite genre and the countless moments we shared while it played in the background. Beyond his role as a father, he was a biology guru, a scholar who authored his own biology books. His knowledge and dedication to the subject left an indelible mark on those who had the privilege to learn from him. Okay. To our mom, he was a loving husband, a partner in every sense, and together they showed us the true meaning of a committed, enduring love. Dad's legacy is not just in our family. He was a responsible role model to many. His guidance, kindness, and wisdom touched lives far and wide, leaving a lasting imprint on the hearts of those who knew him. His impeccable style in love for being well-dressed were a reflection of his commitment to presenting himself in the best possible light. He taught us that attention into detail and clean, polished appearance could not only make a statement, but also reflect self-respect and dignity. His laughter was a melody that brought joy to every room he entered. Dad's humor and quick wit made even the toughest moments a bit lighter. We remember his smile, his infectious laughter, and the way he could turn a difficult day into one filled with laughter and warmth. As we celebrate his life and cherish the memories, we want to say thank you so much for everything you ever did to us. We shall never forget you, and your name shall be remembered forever. We will miss you deeply. Thank you, Dad. Praise God. Praise God again. I'll share with you my tribute to my father. The last piece of advice my dad shared with me was to experience the fullness of life, to live and go out in the world, to live a good life, and make sure I had no regrets in this life. This was on a day he was too sick to walk, yet he looked at me and spoke a good future over me. That was the kind of person he was. A lover of life, a man who looked at life through a colorful lens. His love for the good life extended to every aspect of his existence. He appreciated simple pleasures and grand adventures, always reminding us to savor the moments that make life beautiful. My dad was the most family-devoted person I've ever known. He poured his love wholly into us consistently, every day since we came into this world. He was my first call in case of good or bad.
and he never once let me down. Though we grieve his passing, it is important we celebrate the full and meaningful life he led. As the incredible teacher he was, he touched countless lives, guided so many souls into greatness. His legacy will live on through the countless lives he influenced. He showed us the beauty of this world, its riches, and invested so much laughter into our lives. There are lessons that will live through us into our next generations by his wisdom and generosity. Dad, you are more than a parent. You are a confidant, a mentor, and my very first friend. As we say goodbye today, I'm comforted that your legacy will live on through us, your spirit eternally alive in our hearts. You will be deeply missed, Dad, never forgotten. You are my biggest gift in this life. Rest well, Dad. Praise God. Praise God again. I will read my tribute to my dad. In the quietude of our hearts, we gather here to pay tribute to a man whose presence illuminated our lives and whose legacy will forever burn bright. Our beloved dad, an impeccable teacher and guide to countless souls, left an indelible mark on the world. As we reflect upon his life, we are reminded of his unwavering devotion to us, his children. His love was boundless, a beacon that guided us through life's storm and triumphs. He cherished each moment with us, nurturing our dreams and encouraging us to reach for the stars. But he was more than just a father. He was a lover of life itself. His infectious laughter could light up the darkest of days, and his zest of life was truly inspirational. He taught us to find joy in the simplest of things and to approach each day with enthusiasm and positivity. One of your greatest passions was travel. You had an insatiable wanderlust that led you to explore the far corners of the earth. Through these adventures, you instilled in us a love and appreciation for adventure. Dad's role as a teacher extended far beyond the classroom. He had a gift for imparting knowledge and wisdom to anyone fortunate enough to cross his path. His guidance was like a steady hand, steering us through the complexities of life, always with patience and understanding. Dad loved helping people. He was never the type of person to leave you in a problem. I had seen many times Dad go out of his way to help a stranger fix his flat tire or help push a stranger's car to start it again. He would then strike up a conversation with a stranger, and just like that, my dad would have made a new friend. He was a person who would help you not because he would get something in return, but from the goodness of his heart. That was who my dad was. He was selfless. As we mourn his passing, let us also celebrate the incredible life he lived. Let us remember the laughter he shared, the lessons he taught, and the love he showered upon us. Though he may no longer walk beside us, his spirit lives on in the lives he touched and the memories we hold dear. His honor, let us continue to embrace life with the same passion and curiosity that he did, and let us share the lessons he taught us with the world. Our dad's legacy is not only in the stories we tell, but in the way we live our lives, carrying forward the love, the laughter, and the wanderlust he so beautifully embodied. Farewell, dear Dad. You will forever be my guiding star. I remember my dad was a person who loved music so very much, and every time he would encourage me to sing to him, and I will sing to my dad. I will sing for my dad a song that he loved.
loved when I sang it for him. For all the times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought in my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll forever be thankful. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believed. I'm everything I am because you loved me. To my dad, I loved you yesterday. I love you today. I will love you tomorrow. I will love you always. Rest in peace. Ciana icio nĩ ihũrĩrwo rũhĩ wega nĩ kwĩyũmĩrĩria na gũthoma tribute wega. I don't know whether the wife has one. Aroneka ta hatarĩ. Harĩ mũndũ wĩna written condolences. Tũtikarũge hau. Hatironeka ta harĩ. Tũgũthiĩ presentations nyumo na andũ na aini erĩ. Chiro na nĩ aina ndiũĩ kana uma na rwĩmbo rũngĩ. So nĩ Mr. Mwangi. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndetwo Mwangi na nĩ ngwĩyugĩte nĩ ũndũ arĩa mataũkinyĩte njĩtagwo Peter Mwangi wa Wanjaũ. Ndĩ wa mũciĩ ũyũ. Mwai nĩ my brother in law. Tanagocha Mwathani na rwĩmbo nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio. Nĩ kuonania nĩ ciana iroya ithe nũ. Na nĩ ingĩcihoya cikare na ũguo wothe ciaria ũkonia ithe. Mwathani angĩkamahe mĩciĩ ona makagwatwo nĩ ciana ciao ũguo magweta ũhoro wa ithe. Number 2, nĩ tũgeragia kwĩra andũ makĩandĩka tributes makandĩka ũguo ciana icio ciathoma. Congratulations. Tondũ mathoma ũrĩa ithe arakoragwo atariĩ. No aingĩ makoragwo makĩra ithe na ithe ndaraigua. Thank you very much for what you have done. Ngwenda kũgweta Mwathani na rwĩmbo. Rũinaga ũũ. Ndĩna thayũ wa Ngai rũgendo-inĩ, ona ingĩmakio mũno mogwati mothe, we nĩ ũnjĩrĩte gũtirĩ ũgwati wa ngoro, gũtirĩ ũgwati, gũtirĩ ũgwati wa ngoro, ona shaitani angĩrehe magerio, niĩ ndingĩtiganĩrwo. Ndĩna Mwathani na
ndeithia waitire thakame honoke gũtirĩ ũgwati gũtirĩ ũgwati wa ngoro arogathagwo ũcio watheririe rĩu meya makwa mothe nĩ maninĩtwo magathira biũ kĩgoce Kristo ngoro yakwa gũtirĩ ũgwati gũtirĩ ũgwati wa ngoro na rĩu tinie nĩ Kristo ũrĩ muoyo mũthenya wakwa wa gũkua nĩakanithia rũĩ rũu rwa gĩkuũ anginyie bũrũri wa igũrũ gũtirĩ ũgwati gũtirĩ ũgwati wa ngoro rĩu Mwathani niwe tũgweterera twerekeire mũciĩ gwaku tũgakenanĩre na araika tũtũranie nawe igũrũ. It is well with my soul, with my soul. It is well with my soul. Nĩ wega kahinda gaka tũkũhorera tũthomerwo ithoma ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma Koherethu 5:8-20. Ecclesiastes 5:8-20. Nĩ ngwĩgwetete rĩtwa nĩ Esther Mũthoni wa Kĩhara. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. O ta ũguo mwaigua tũgũthoma Koherethu 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 8 nginya ka 20. Aya mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 802 802. Komonete no tũtwarane. Ũngĩona ngĩa ĩkĩhinyĩrĩrio ona itua rĩa cira ona kĩhoto igĩthengio na ũhinya ciumio bũrũri-inĩ ndũkanamake nĩ ũhoro nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũnene gũkĩra anene arĩa angĩ ũrarũmbũiya ũhoro ũcio na nĩ kũrĩ angĩ anene kũrĩo na rĩrĩ bũrũri ũgunagwo na mĩena yothe rĩrĩa mũthamaki waguo ena ũtungatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa mĩrĩme. Mũndũ ũrĩa wendaga betha rĩ ndarĩ hingo akaigania betha, onake ũrĩa wendaga indo nyingĩ ndarĩ hingo akaiganwo nĩ wongereri. Ũndũ ũcio onaguo no tũhũ. Hĩndĩ ĩrĩa indo ingĩongerereka rĩ onao acirĩi nĩ mongererekaga.
mwene cio akĩgunĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ tiga o gĩciĩrorera na maitho. Toro wa mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra nĩ mwega, ona angĩrĩa irio nyinyi kana nyingĩ, no rĩrĩ hũni ya gĩtonga rĩ ndĩngĩreka kĩone toro. Nĩ harĩ ũndũ mũũru mũno nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ũtonga ũrĩa wĩigagĩrwo o nginya mwene guo akaya kwĩũnũha naguo. Naguo ũtonga ũcio ũkaya gũthirĩra o mĩtangĩko-inĩ ya ũũru. Gĩtũcokere hau. Nĩ harĩ ũndũ mũũru mũno nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ũtonga ũrĩa wĩigagĩrwo o nginya mwene guo akaya kwĩũnũha naguo. Nĩ rũhuho rũrahumbĩra. Nĩ harĩ ũndũ mũũru mũno nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ũtonga ũrĩa wĩigagĩrwo na o nginya mwene guo akaya kwĩũnũha naguo. Naguo ũtonga ũcio ũkaya gũthirĩra o mĩtangĩko-inĩ ya ũũru, na angĩciara kahĩĩ agakorwo atarĩ o kĩndũ moko-inĩ. O ta ũrĩa oimire nda ya nyina rĩ, ũguo noguo agacoka gũthiĩ enjaga. O ta ũguo okire na ndarĩ kĩndũ onakĩ agakua kiumanĩte na mĩtangĩko na metungumania ma wĩra wake. O kĩrĩa angĩkua na moko make, naguo ũndũ ũcio rĩ no mũũru. Arĩ mũndũ harĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ, o ta ũguo okire noguo agathiĩ. Nake ũrĩa wĩtungumanagia enyitĩre rũhuho rĩ, onaga umithio ũrĩkũ? Matukũ-inĩ make mothe arĩaga ena nduma na gwĩtanga agetangaga na mĩrimũ na marakara. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa nyonete ũrĩ mwega nĩ mũndũ arĩage na anyuage na ekenagie na wĩra wake wothe ũrĩa etungumanagia naguo gũkũ thĩ kwaraga riũa matukũ mothe ma muoyo wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ rĩu nĩrĩo igai rĩake. Ona mũndũ o wothe aheo ũtonga na indo na hinya wa kũrĩa indo icio na wa kũnyita igai rĩake, ona wa gwĩkenia na wĩra wake rĩ, kĩu nĩkĩo kĩheo ahetwo nĩ Ngai. Amu ndakaririkana mũno matukũ ma muoyo wake, tondũ Ngai nĩ amũikaragia na gĩkeno kĩa ngoro. Ngai arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega tũgũkĩra na igũrũ. Tũine rwĩmbo namba 72 nĩ rwĩmbo tũĩ mũno. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo namba 72. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ikũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Yesu Kristo
akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, gatũra ngumagia rĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ai, Bwana asifiwe. Tageithia mũrigania ũcio waku mũrie ũndakuonete kũ? Mũrie tu harĩa wamuonete. No mũrutire ũira hanini ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umire kũ? Mumenye tondũ ũcio nĩ mũndũ wa bata ndagĩka ĩno, tondũ nĩwe neighbor yaku. Katiguo ĩ. Ũcio nĩ mũndũ wa bata ndagĩka ĩno tondũ nĩwe neighbor yaku. Kũngĩgĩa kaũndũ ũthiĩ kũinama, nĩwe ũngĩka atĩa? Ũngĩgũtira kana tiguo? Ni nĩwega kũmenya atĩ mũndũ mwarigania nake nginya matatũ-inĩ, ũkamũgeithia tondũ nĩ mũndũ wa bata mũno ndagĩka ĩyo, tondũ ũngĩthiĩ kũinama hanini nĩwe ũngĩka atĩa? Ũngĩkũinamũra, nĩwe ũngĩkũnyitĩrĩra. Andũ anyu magĩkinyĩrwo nĩ riboti angĩamba gũteithĩtie harĩa hanini angĩhota, kana tiguo ĩ? Rĩu ndĩkĩmũgeithia mwĩre nĩ atĩa neighbor. Aya, mũtindũ ũkĩmũgeithia rĩu ningĩ. Rĩu mũgeithie rĩu nĩ neighbor waku. Na no wega ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona ũkiuma hau ũngĩikia njara mũhuko ũkore thimũ hatirĩrĩ. Respect wa mbere no kĩ? Ĩtwo neighbor. Tondũ rĩu ndũngĩkĩnjĩra thimũ yaku yairwo haha uge nĩ niũ. Koguo o ũcio mũkĩriganĩtie nake hau. Ũguo neighbor nĩ mwega na no akorwo arĩ mũũru, no nĩ wega kũruta gũikarania nake. Ndauga neighbor nĩ mwega na no akorwo arĩ mũũru, no nĩ wega kũruta gũikarania nake. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kũheana pore citũ thĩinĩ wa family no tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũ marendete. Nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno makĩria na arĩa marĩa gũkũ nĩ moĩ nĩ ndĩmeraga maita maingĩ na ngamaririkania atĩ gĩkuũ mũndũ amenyaga kĩruo rĩrĩa akuĩrwo. Rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ kũigua aiguaga, rĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩ kweria augaga atĩ nĩ tũrageria kũigua ũrĩa ũraigua, no ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo. Mwene nĩwe ũkoragwo akĩmenya ũrĩa areka atĩa araigua. Harĩ ũndũ ũngĩ wa bata naguo ngoretwo ngĩririkania andũ, hatirĩ mũndũ ũtarĩ bata wake thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mwendete thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makwendete na ngoro yao yothe mũno tondũ wĩ mũndũ wa bata. Mwathani arogocwo. Na ndiĩ nĩkĩ andũ mũthĩ makĩmboekire mũno. Tangĩthira mũndũ ũcio mũririkanie kũrĩ andũ makwendete. Kũrĩ andũ makwendete biũ, ona rĩngĩ nĩ kwĩra matakwĩraga. Ona kũrĩ meriragĩria nginya gũgũkuhĩrĩria. Na ningĩ nĩ kũrĩ magũthũrĩte biũ na ngoro ciao ciothe. Na macio nĩ maũndũ marĩa ũtangĩhota kwebuka mũhuro wa riũa. Ona ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrarigwo rĩu nake no mũndũ ũngĩ magire mangĩrehire haha. Arathĩna ngoro mũno. Na tũrĩ tũngĩmwĩka atige gwĩka atĩa? Atige gũthĩna ngoro. Ũguo no nginya wĩrute gũikaranagia na andũ arĩa kwagĩrĩire, arĩa makwendete ũgathiĩ na mbere na kuongerera wendo, arĩa magũthũrĩte ũkahoya Ngai athiĩ na mbere na gũteithia kũmenda na nĩgetha mũtũrĩre ũtũrĩke. No ndũkae kũhenio nĩ ngoro biũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ atĩ andũ makwendete kĩ? Othe. Ona ndũkae kũhenio nĩ ngoro atĩ andũ makũmenete kĩ? Othe. Aca, hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ ũmwendete. Na hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩ bata nake. Mwathani arogocwo. So ndũkĩrĩ mũndũ oro ũguo, rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũtĩa Ngai na mwene hinya wothe tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku Mwathani, ithuĩ ũtũhete mweke wa gũtũra muoyo nĩgetha tũigue meciria maku na wendo waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩaria na ngoro citũ tũkwenda gũgũthaitha tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe Mwathani, wĩtĩkĩre kũhe ngoro citũ thayũ mũno makĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na gĩikaro gĩkĩ.
uthi na bena kumenyerera na kumagitira na guoko gwaku ko kuri iguru riao ni thina wake Kristo Jesu twahoya ona ningi twetikia ni kuheanite apology ya mutungatiri aria mataukinyite Reverend Pelis parish minister witu arina wira arina guo na wira nikuganwa ganagwo na ni nda gwiuka rugongo ruru na kiathi rugongo rungi nigetha maira mothe marutike na ni akunjirite ndoka guku ngeithanie ni mwageithika kiugo kia Ngai kira twina kio muthenya wa muthi renda gukuririkania tondu nikio twana kiigua maita maingi nguririkanie ngwire guku ti kundu turatura guku ni kuhitukira tureka atia turahitukira tucoke tuthie matuini na hatiri nganja ati na hatiri mundu we thiini wa ikaro giki utari wetikia ati ni agakua muthenya umwe ndigwiciria ni hari mundu utari wetikia ati ni ageka atia ona korwo ni tuga ati na ihenya ondu ndonani unginjira ni nguthi ngukwira ati na ihenya no ngoro-ini yakwa ni njui ati muthenya umwe wa mithenya ni ngakorwo itari bururi uyu na mutura-ini wakwa na ngoro-ini yakwa ni njui ati kwi hindi wira uria bangirwo kuruta muhuro wario ugathira na thie kuria njagirire gukorwo ndi uguo nawe ni ngwenda gukuririkania ndugaikare uriganirwo ati nduratura kundu kuriku kundu guku uguo ndugudiria gothe gutura muhuro wario tuikare na tuture ta andu mataratura guku ta andu marahituka no ndu twikaga hindi ya mundu ari mugeni kana ugeni-ini mundu athie ugeni-ini handu ni akoragwo atari akorwo akimenya atiriri ndathie gucera nduku 2 kana 3 njoke njike atia njoke gwitu na ni hari thina umwe ukoragwo ugeni-ini tondu mundu ugeni-ini ndaikaraga na starehe ciake na ndirenda gwitikia we wanathie gucera handu na ringi ugacera handu gaikara nduku 2 kana 3 kuri maundu maingi muno wikaga gwaku utekaga kwene kana tiguoi mundu nyua tu ikombe 3 gwake kwene aheo kimwe na iganagira kwaja iko ni kundu tagwitia mundu ukiraga thaa 11 gwake akorwo kuri acerete gukira guthaa 2 agaragaraga miringiti-ini nginya thaa 2 ciiki atia cikinye ona miri no itu ni menyaga tondu njwito wakwa tondu no ungitwiria aga no cokie meciria maku na thutha ona kahinda ndio ndinaga muthenya umwe tathiite kwene atiguoi kanoniu ugu ndenda gukuonia mbica ya atiriri ugeni-ini nduri starehe ugeni-ini mundu akinyaga handu akauga kaba njokio gwitu kuria ndikite atia ndoimire kwaja maitu mari guikara muno mugani reke njokio kuria mucii no kuria ri ni kundu kwega muno ugu no guo muturira-ini uturi ati guku turi ugeni-ini no rimwe tuikara kundu guku ta tugutura kuo na tukaya kuriganirwo ati ni turathie mwandiki wa kirikaniro ugwitwo muhunjia kuherethu akiandikite maundu maingi akoiga maundu mothe ni mari hinda riamo kuri hindi ya guciarwo na ni kuri hindi ya gukua kuri hindi ya kuhanda ni kuri hindi ya kugetha kuri hindi ya gukena na ni kuri hindi ya kurira ondu ni uri hinda riake riaguo na riu hau twathoma ningi twaigua akiheana ngerekano akiuga ati ungikona atheni kana ungikona bururi atheni makihinyiririo ona ungikona andu matindikitwo muno ndukanagie na thina tondu o muthamaki ni ari ro iguru riake acoka koiga atiriri nake muthamaki uria mugi agikirira urimi bururi ni ugacagira athani arogocwo agithii na mbere na kuheana rugano no ni hari undu umwe tu kana point imwe ria ndia twicihora nigetha tuthie wira ungi ageretie gutariria koiga atiriri ati mundu ugwitwo muthini mahinda maria we athiaga akarimia kibarua akaruta wira wake na minoga akinya gwake akomaga na ndatangagwo ni undu okiraga ruciu kiroko na ndenda gukwariria uhoro wa kwimena tondu noko ureriria muturire wa mundu ungi nake hau ari nake areriria muturire waku uguo mundu ugwitwo muthini agatuika atiriri kana kuherethwo koiga atiriri ati muthini uriria aruta wira anoga we aria irio nyingi niguo kirikano kiroiga kana aria tuirio tunini athi toro akomaga toro geka atia akarikia tugakiaraniria andu a Ngai ngamenya ndire nyiki akomaga toro geka atia akarikia iyo ni Bible agacoka koiga atiriri no toro wa gitonga ri ukoragwo na mathina tondu na kingiria ri gitikomaga toro wa kurikia tondu gikoragwo gigiciria atiriri no kureka atia no kurokwo tiro kurakia gikoragwo giciria no kureka atia no kurakia no kurokwo riu tanjiragia atiriri gatagati ka gitonga ri na muthini ri gwatuika no komaga toro mwega ati ni muthini nake muthini uyu ri arakoma toro mwega niki tondu we hakiri ciake na meciria make mothe ri hatiri handu amaigite indo-ini
no riu nditonga na ndirera ndirauga atonga ni mũru na ndirawetha na ndiwendete no ni atiriri utonga uyu wagia naguo muingiri kirikana kiroiga atiriri oria ningi uragia naguo muingiri no metanga mekaga atia maingihaga in fact kirikana kiroiga atiriri ona arĩire no mekaga atia maingihaga mwathani arogocwo ndahiciria ati oria uragia indo nyingi no metanga maingihaga na arĩire no mekaga atia maingihaga ndirageria gwiciria arĩi maingihagira ku na ndiragia na answer tondu ndire ndathie handu kana ngeigua handu ha mundu utari kindu kumirite mundu muthenya wa mathiko akauga ni baba uranyitana ndire ndaigua handu kana ngiona handu kumirite muthenya wa mathiko ta mayoguo ma mundu muthini utari kanyamu kumirite mundu akoiga uyu ari baba no maitonga guturaga macira igotini uyu ari ki tondu uria indo iraingiha no gwari mekaga atia maingihaga riu kwa hiyo koiga atiriri ucio ri no tuki mutheri no ta kuigatana na ki na ruo bala Yesu asifiwe sana tajira mundu muturire no githiururi taririkania mundu muturire no githiururi agacoka koiga atiriri ni kuri undu ungi muru muno nyonete muhuro wa riwa wa mundu kwinogia agacaria indo nyingi agaria na agaria guciria akaremwo basi itini koiga atiriri no uria nyonete mwega ri ni riria Ngai angikuhe utonga riria Ngai angikuhe indo na akuhe hinya wa guciria na hinya wa gucikenera mwathani arogocwo ni kuri na maundu andu aingi mari na indo nyingi no ni maremetwo ni gucikenera na muturire ungwiciria biu ri ndakwira mongiendo Ngai na uikare na thayu tondu riria uraruta wira ukehangia muno makiri utari kindu gia kuria hatire kindu giguthukagira waharia mbembe itare mboco uigua irio sawa waharia nyamekaga hindi yo nduramiona no kiria giothe uraria gutiri kireka atia kiraguthukira riria ningi wagia indo nyingi ukaigua ndagitari akwira atiri ndugacoke kunywa iria ona nyama ndugacoke kuria ona mboco ndugacoke kuria na ni riria wena ki wena cio cia kuria mbere uraga hakuria tondu nduronaga riu ningi no wagia nacio na ke ndagitari aingiria wathongia kwira atiriri kwanja wa kwimenyera ni guthio gwika atia takinjia mundu mutureu no watu uyu no githiururi uguo agakoiga atiriri undu uria mwega na nyonete wi mwega ni riria mundu angiheo indo ni Ngai acokia kuhe hinya wa guciria na wa gucikenera tondu riri wahota kugia nacio na wage hinya wa guciria igua nginya atumia makihoithia ona ule kuhoithia gukuno kono akuririkana kuuga uguo akoiga atiriri mwathani twacokeria ngatho tondu wa gutuhe gia gwika atia na aria matari nacio mwathani ona o maririkane na aria me nacio na matingihota guciria uguo ni kuonania atiriri kuri marikoragwo nacio na matingihota gwika atia ta njira ya atiriri muriri wa kwagari wa kuhoya Ngai amuheri gia kuria ri na muriri wa gukorwo ari nacio akaremwo ni kuria ri no wina thina muingi ndirenda kuonia muturire uri hana we urarira Ngai akuhe gia kuria akuhe nyama hwaini kana kiria kingi ni kuri ungi nake arahoya Ngai mwathani ndeithia gwika atia guciria no ciriho andu acio ri mahananite na niki kiragituma ikare wimenete na wiirite rimwe gutinda wicoketie na we wekirirwo muthere uringaga na ndungiambwo neini atiguoi ndiretikuragia ona warugarugia uko sawa waringu kiria kioneka uko sawa lakini mwingine kiria giothe aheo na akuria na mubango tondu angihitania hanini nigieka atia nikiamuthukira ndirakwira atiriri kindu kiria kiega ni kuenjoy muturire na niguo kirikaniro kiroiga riria ungihota kuenjoy ta njira mundu kenera muturire Ngai akuhete era mundu geithia murigania waku muhunjirie mwire kenera muturire Ngai akuhete ihinda riri kenera muturire Ngai akuhete ihinda riri tondu riri ni kuri hindi kinya ugerie gukena wiki atia uremwo ndiroiga andu mathie meke maundu matari mega no ndiroiga atiriri rimwe no uru kwima muno gwicuma muno tondu kirikana koiga atiriri oria wokire tuhu no gugeka atia ugacoka tuhu hatiri kindu geka atia ugakua ona indo ici turuagira ona mihaka eno turuagira hatiri kindu mundu agakua muthuri we na maundu maingi muno no gutiri kindu geka atia undu ungi wa bata na ni gukuririkania tondu ni gukuririkania kindu kingi kia bata wageire gutia ni family yaku tondu twaigua rugano-ini atiriri atiga mutimia na ciana cigana urenda kuja ndari kanyamu kangi bururi uyu
ndari kanyamu kage bururi uyu ikinya haha tukinyite itho hake niki twakwirwo ni atiga mugunda eka igiri buroti githurai na kuria kungi ngari ni twaigua kindu takiu twagweterwo atwerwo ni atiga mutimia naki ni atiga muthuri na ciana ni atiga mutimia na ciana ugu kindu kiria giaku kia bata muno gikaririkanwo no tari guku no family iri yaku ugu Ngai arogiguteithia kuiguithania na kwendana na gucokereria family yo yaku tondu nokio kindu kiria giaku kia bata muturire-ini kiria gitamburagwo nginya muthenya wa mathiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Najuria mundu we urugameire ha murie tu arugameire ha urugameire ha we riu ha na no wega mundu atie andu acio tondu ni andu abata. Ngai arogituteithia tutiane tuikaranie na wendo ona gwikuritu tuumiririo kuo na wendo ona we umire kundu utakwaririo kiroko wacoka kuthi wambiririe kwaria ndugaikare urakarite atumia tondu nio mera kamutugo ga gukira wiki 3 tia gukira muno kira goka muthenya ki kamwe ugacoka wacokia rwi mukaro tondu riu ona wakira wiki 3 uhoro wa ma no uri aria tondu ndutoro tene na tene hakiri batore kwa gute ihinda inene ria gukira na tu na tikwaria oru na tikunanuka ri riu ni oneria wakingirira ri by the way tamenya ni no kuria ngimanjariirie ndikiumagarire bururi-ini ndenda kuga tana njira ngui muturire uyu tu enjoy hindi na mwathani akite atia atuhete na tukue maundu huthu tondu kundu guku tutiratura wathani arogoco na muturire wa kwihithanira tutigane naguo atiri gwakoo ni nani ta mutimia ora wakwa nani tukorwo tuhithanire ati tondu twakiranira ni ndikwenda ku break na akenda ku break tukaikara twikite atia ndwagirire gwicanura ona ngona ni gwathuka biu uma na kiundu na kuguke na kio maundu meki atia mathi na mbere ake gwire nake Ngai onake ni muthogothania ni aria kiundu tu ogetha uguo mukirite mwiki atia mwaranirie ona kohota guka muici utuku ogetha kuringithio ringi na madamu igwa ri wa mbere akwire na tikwega ni ndagire gwiciria atiriri ona gwiko ni guthukite biu ri ungiumagara na hau barari uke hwaini uingirite ugutani nyingire gwakwa muci uguo ri njuke njuritie atiriri ndeto icio ndaigwa we ni uciguite ona gwiko gukirite ukimia kigima no kinya mbia thitu kianjuri kai waigua atia no kinya ndakomenya ni atendeka atia uguo ndaigwa we ni waigua ndenda kuata na njira ngui muturire u ni muhuthu muno no rimwe ni turituhagia ukarituha muno riu koherethwo koiga atiriri kindu kiria kiega ni gukenera mahinda maria Ngai akuhete umakenere matuku maria manini Ngai agukuhe muuro wa riwa makenere na matige gutuika mathina ona tutige kurituhaniria muturire uhuthirie muturire na nie nguhuthiria muturire. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu wandituhiria ri no ukurituha na ni ndakurituhiria muturire no gwikatia no ungihuthirie na nie nguhuthirie ri muturire no ikara wega na muturire no athiika wega. Koherethwo koiga atiriri kindu kiria onete muuro wa riwa ni mundu gukena na kuria kiria Ngai akite atia amuhete. Ni ndirauga andu marie matige maninira nginya ciana abana no tiga kwiima rimwe muno ria kanyamu gaku umaragaraga ona wa guthii kunene ugathii hama time ukaringwo ni riera riterigite tia kuruga cai January nginya December ukanywa wa kurugirwo haria ukaigwa ngoro yaku ni eka atia ukaigwa ngoro yaku ni aigua wega tondu ucio no gwo muturire uria turabatara gwika atia guikara wathari arogoco gutakiri undu ungi na wicirie tekai mathabu ndirenda twike mathabu ma ona ma itura riri turi kuria tutungihana ngano ciao mundu we imire biu agika maundu maingi biu agicoka guthii uguo thutha wa mweri mieri iri ona ndungimenya gwake kwahanaga atia no we turite wikite atia wiimite na wicumite ni ndirauga andu manange no ndiroiga atiriri ikara kamuturire karia gakuikorwo guku muhuro wa riwa ukenere kiria kinini Ngai akuhete na njira yagire gukura gikenerwo nakio ana muini maraini atiriri na ndikwenda ukiuga ni ningwirire ikoma endia tuthie sherehe maisha no mariku in fact gutire mangi tiga maya na muno makiria riria wina ugima waku wa mwiri reke ngwire na ngucokere ringi riria wakorwo wina hinya wa kuria kanyamu gaku wirire tondu wahota gugaukaria thaa ici riria ugakorwo gikabatara naguo mwiri ukwire ndigukenda
na ndako example njega atiriri uhuthagira wiimaga ukaruta wira na hinya muno ukaga kuria kiria Ngai akwete ihinda riu na ni wega kwa kuria no muthenya umwe wa mithenya riria ningi cianjia guka ndagitari akwira tigana na giki na tigana na giki na tigana na giki riu hindi no gutakinyite hindi yo ri ndurie kiria uraigwa nike kibatarire gwika atia kurio nduike maundu maria uraigwa ni mabatarite gwikwo na wike we thiini wa Mwathani ndu enjoy maisha maya ma muhuro wa riua ndutige maundu maingi ma kurituhia muturire na kwirituhiria muturire na kurituhiria andu aria angi family yo yaku eko no ndituri ndumenyero kumithondeka o ihinda ririku riri in fact ni uru muno na ni mahitia manene muno kunjira ndi mwega hindi ria ndiraitha nduku-ini na ni urana ihinda riega ria kunjira ndi mwega hindi ria ndiraigua Bwana Yesu asifiwe sana ni uru muno andu kung'ang'anaga ni ithu tugwika uu na hindi ria mundu ari muoyo hatiri arathinika andu mena uhoti ni wega muno gutiga legacy teithia mundu umwe aiko no hote guteithia tondu riu ri ungikia ukindeithia hindi ria ngubatarite ri hindi ingi ugakindeithia ukandeithiria ki ndenda kuga ta na njira nguhi ni wega muno makiria andu ona aria maikarite macokie ngwataniro tondu ngwataniro ni ya bata andu maiguane andu maikare na wendo kirikano kiuga thiini wa Thaburi 133 ni uhoro mwega atia na wa gikeno andu me nyumba imwe guikara mekite atia maiguanite ati no ta maguta mamwamurano magitikira nderu-ini cia Haroni ona no ta imere ya rucini na hau mwico-ini koiga atiriri kuu nikuo Ngai athagirira kirathimo Mwathani arogocwo tajira mundu thiri ya kirathimo no guikarania na thayu mwire thiri ya kirathimo no guikarania na thayu atiri undu ungi na thayu ni gwethwo wethagwo no gathingatwo ti kindu kionekaga rucini ni gwethwo wethagwo no geka atia no gathingatwo rimwe thayu nigetha woneke nginya ni wihinyagiriria kuria utagire kwihinyiriria nigetha thayu woneke na kuikorwo no thiri ya kirathimo ri ni kaba tugikarania na thayu andu a Ngai wenda kurikia ta kuherethu augire atiriri undu uria nyonete guku mwega no mundu guikara wega na gukenera kiria Ngai amuhete na kuria kiria Ngai amuhete matuku maria manini Ngai akite atia akumuhe tondu maundu maya mangi mothe kuherethu ametire no tuhu no ta kuigatana na ki na ruho by the way ukithoma kuherethu 13 na niyo ya muico ikinyaga handu ikoiga atiriri ati akinyire handu akona maundu mothe no magiko akiugo na guthoma muno ri akirikonogia mutwe niguo aroiga nginya guthoma muno no kunogia ki yani akinyite akona maundu mothe ni mawana na ni matu kuringana na muturire agikiuga wega no atiriri no kwenda Mwathani na kwiguithania nake ucio no guo nduria ati kirigiriro kia ndeto no kwenda Mwathani na kwiguithania nake gutiri kaundu kangi kwenda gutigira ta kwenda Mwathani na kwiguithania nake wona wenda Mwathani na weiguithania nake maundu maya mangi mothe ni maguthie uria magirire gukorwo magithie no ririkane atiriri twokire tutari na kindu na tugacoka tutari na kindu gutiri mundu gakua kindu uguo ni wega kumenya atiriri ira turari handu turaragia ndirera andu atiriri ni kuri undu itangika na ni niu riu kuri mawatho maingi muno andu matigagira andu na ni guthii urathie we akone tani ngatiga mawatho maingi muno we mutimia ukahika ringi ndingiuma guku riu ndakahika ringi na ndikire kuo reke tutue tucire ta andu ndiu mawatho macio mothe ni ndatiga na nie ndireka atia ndiracoka nie ndimeraga atiriri kiria kinini ndinakio na kiria ngagia nie ndathie ndikonora mugekaga atia mukahuthagira ta riu ta njira atiriri kwaria ma watiga wekira mawatho andu mageria kwigarurania matingiota kwigarura niki na wathie nducoka yani ni turanyita the twi guku na tukamenyita nginya turi kundu kuriku twi iguru no unyitite thi ndurekererie maundu na wathie ndugoka ringi mangigaita ngari ni ciao meka atia no akaoga giuko kore ni maninire ni ugoka kore ni maninire ni ugoka kore ni mamomorire riu korwo ni handu urathie Nairobi urinde mieri 3 ucoke ukore nyumba yaku yahiga ni yamomorirwo hindi yo ni undu ungi wona waithie kuria kwa muthe kou waingira gutire gwika atia gutire gucoka riu uragitangwo ni mana guku thi maki ndu enjoy ihinda riaku rihituke utigire angi nao meke atia ma enjoy ihinda riao rihituke nao matigire angi ma enjoy ihinda riao rihituke na uguo niguo muturire Bwana Yesu asifiwe sana tajuria mundu no uratangwo ugaikara atia utari kuo
no uratangwo gugaikara ate utari kuo macio ni maundu matagire gukorwo magigutanga riu tondu ndugoka ringi to be sincere ndugoka ki riu ni ucio ni undu utangindanga uria gugaikara itari kuo tondu riri nditaragiuka na wakwa ngukorwo ndikitie ihinda riakwa reka atia undu uria mwega ni gwika uria njagirire gwika ihinda riria Ngai akuhe riakwa riathira ndathie acio angi ngatiga nao matigwo mekora marona niguo gwikite atia angikorwo ni ndiraroretie murango na guku mone mature na kuria kungi ni ndigoka angikorwo mageciria kuigagira mabati iguru mahinge murango ni ndigoka riu niki ndiraitiria mawatho mahaingi ndungiendia ndungika atia he mugunda wina haha ati ndungiendio wa kirumiti guku gwitu ni kuraiha raiha nini na unyitite wita uni gatagati eka cigana igiri na wita uni gatagati ndungiendio ndungikomborithio riu akireirwo nyumba uguo tondu ndungikeka atia tondu nao matiri no hoti wakio handu uria mangigambia kwa mendie hanini make hao ndirauga kwendio no ndienda wone maundu maria timwe turanyita thi ta tureka atia ta turatura mwathani arogocwo riu ndigwitinda no niguo ndohunjirie murigania waku mwire atiriri kahinda karia Ngai agukuheri kahuthire wega kau Ngai agukuhe ukahuthire wega na wika maundu maria magire gwika atia magire gwikwo ucoke uge ta koherethu ndokire ndi njaga na ngathie ndi njaga maria mangi magekwo thutha ucio utari kuo ri matigire mwathani ni akabanga ona utari ki ona utari ho ni ndirauga andu matikabange maundu mao ndukae kunyita uru banga maundu maku ngania na ngania haha ni haku maundu maria mangire na ni wega kubanga haha ni haku haha ni haku haha ni haku uguo ubange maundu maku no tie gutinda wikira mawatho mangi maingĩ tondu woka wathi ndugoka uria ukeitanga ni akeitanga ni wakorwo kiona riu koguo ri tugie na ihinda riria Ngai agutuhe turihuthire wega twaririe ciana citu tucitare na tucira tungienda maikare hau tuhuruke riu wira mwathani riu witu ni tweka atia ni twarikia ni ihinda ritu ria kinya ria guthie twithie kura tuthiaga na tuthie na thayu na tutige kunyita indo ici ta tuguthie nacio rekereria tiga kunyita tuguthie naki nacio yo ni mutimio ngina turageria kumwira athie thibitari uge atia gutigira nyumba u kumuthaitha gutigira nyumba wala nyumba gutigira nyumba u nu gutigira na nima ginya yatigirwo mundu no ri etikiria gwika atia na mundu athie ndego gwika atia andu a Ngai maundu mani turekarekiei turekarekiei na guoya muingi tutigane nakuo na kama muico ni atiriri guthi no tureka atia thabari ya matu-ini ndiratira o mundu ri akere akinya geka atia agathonga o mundu ri akere akinya agathonga uguo ngoro yaku kamiririkanagia ndi guku kwa ihinda inini na guku ni ugeni-ini njike maundu maria mekagwo ugeni-ini njoke nyinuke kuria gwi gwitu kuria ngatura tene na tene mwathani murathime na mwike wega na tuture muturire to ria Ngai angika atia agienda na twako ntukena tukene na mukenera Ngai agienda twike atia tukene tutikae gukena turi nja ya Ngai tukene turi nja ya Ngai enjoy tukene turi thiini wa Ngai enjoy turi thiini wa Ngai matuku maria manini Ngai agutuhe tutigage turi muturire wa gwika atia o wa kunegena o wa kwihinyiriria kuri andu nao maturwo muturire wa kunegena tiga guikara muturire wa kunegena tara irathimo iria Ngai akurathimite nacio kimwe wa kimwe na ni ukuona Ngai ni agwikite maundu manene kiria gitumaga tuture muturire wa kunegena ni kwaga gutara kuria Ngai aturutite no korwo warora kuria Ngai akurutite no kuhota gucokeria Ngai ngatho tondu wa kuona hari handu agutwarite urore kuria Ngai akurutite na wage kurora kirathimo kia mundu ucio ngi urore giaku no nginya uge na kindu ya gucokeria Ngai ngatho na muno atumia ni kindu maririkanagia muno mundu agiririkana hari ahikire na muthenya uria ahikire na hari akinyite muthenya wa umuthi atire mundu utangea moko maitha iguru acokerie mwathani ki ngatho tondu amwe matuku macio mari ma tene makinya haria makagucio twari tukumbi turatwa tene makageka atia makagucio no umuthi ri mari nyumba mathambagia ndirenda wone ukamuturire karia Ngai akurutite na haria mwathani akurutite ndirikanagia andu ati kuri hindi mundu atiraga kanitha tondu nguo iria gwikiraga noyo na nahurire hwai na ndiniarite ugacererwo katiguoi urakahurire hwai urarivariva uri atumia magereire maundu maingi tia matuku maya rucio karendwo gathio thaa 4 na ndiriroma wega ugacererwo yume riu ningi uceragirwo ukiingira gicicio-ini ukonero ndina kuigana ukaruta ini ona muturire othiaga hindi ira waceragirwo tondu wa uko ni imwe riu ningi uraingira gicicio-ini ukona ino ndina kuruta wega ukambe igathi ugekira nguo ta 4 gutarira uma ki wega kana ugacererwo na no ranegena ndu murathime no tera mundu tara irathimo kimwe wa kimwe
wona ũrĩa Ngai agwĩkĩte na kũrĩa Ngai akũrutĩte. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega mũhunjia, nĩ ndũmĩrĩri yaku njega. Kahinda gaka tũkũgĩa na mahoya ma bamĩrĩ. Bamĩrĩ ĩtĩkĩre tũthiĩ harĩa mwĩrĩ ũrĩ tũrigicĩrie nĩgetha tũgĩe na mahoya ma bamĩrĩ. Elders na pastors tũrũgame thutha wao. Tiga ware mwena wako kendo erera thũcia ngoro yakwa nĩcingia hotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũrorete hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩnawe wĩ mũndũ. Andũ a bamĩrĩ tũkwenda o kũmwĩra o kiugo kĩmwe tũgĩcoka kũhoya tũmũrĩa ithuĩ nĩ tũkũinũka. Andũ aya mũrona haha in the next 1 hour makorwo macokete kwao. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndainũkaga. Agũtigwo gĩikaro gĩkĩ amũikaragie amũmenyagĩrĩre amũheage thayũ na ahingie merirĩria na mabatara ma ngoro cianyu. Kanitha nĩ tũrũgamei tũhoe na bamĩrĩ. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkwenda gũgũtĩa na gũkũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega. Tũgomanĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Mwathani tondũ nĩ wĩtĩtwo ũmwe witũ na ngoro citũ mũthamaki ikainama nĩ tondũ wa gũtigwo nĩwe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ wa mawĩra maritũ na manene arutĩte mũhuro wa riũa, agateithia andũ aingĩ makarũgama ta andũ, ona akarũgamia bamĩrĩ yake mũthamaki mwene hinya wothe Ngai. Na rĩu kuona Mwathani wĩra ũrĩa wamũhete wa mũhuro wa riũa nĩ ũkinyĩte mũthia, nĩ kũrĩ na andũ matigĩtwo nĩ tondũ nĩ atigĩte mũtimia na agatiga ciana, agatiga brothers na arĩa othe metanĩtio nao. Nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ ngoro ciao cinamĩte, ona ihinda rĩrĩ mareyũria ũrĩa gũkwambĩrĩria na ũrĩa gũkũhana thutha ũyũ Mwathani. Tũkwenda gũkwĩhoka tondũ mahinda marĩa Mwathani woerera gũtirĩ ũndũ no mũthũkaga. Rĩrĩa Mwathani woerera maũndũ mothe nĩ mathiaga maikarĩte wega Ngai. Bamĩrĩ ĩno twakĩmĩneana moko-inĩ maku Mwathani, we nĩwe ũĩ mabatara na merirĩria ma ngoro ciao. Maũndũ marĩa Mwathani mangĩrirĩrio mahingĩrie mũthamaki nĩ ũramamenya mũno makĩria. Mũtumia wa Simon mahinda maya areyũria ciũria nyingĩ, akwambĩrĩria na kũna gũgũikara atĩa. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ wĩna kiugo gĩake kĩa mũthia, no ũkũmũhanda wega-inĩ waku na nĩ ũkũmũteithia kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthuri na rĩa mũtumia thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Ngai. Nĩ ũmũhete ciana cianake na ciairĩtu, twacineana moko-inĩ maku Ngai. Onacio rũciũ rwao Mwathani tũkwenda kuga nĩ rũgacĩru na mũthamaki maũndũ marĩa mothe na cioneki iria ciothe makoretwo marĩ nacio na iria marĩ nacio nginya ihinda rĩrĩ, tũkwenda gwĩtĩkia Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcitheremia na nĩ makuona na iroto ciao mũthamaki kĩhinga Ngai. Gũtirĩ ũndũ no mũgũkwama Mwathani tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ tũkwenda Jehova Ngai gũgũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana bamĩrĩ ĩno ya Bwana Giteru yothe Mwathani o ũguo igana, twamaneana moko-inĩ maku. Thengi tondũ mũthamaki nĩ ũmoĩ na nĩ ũmendete. Tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre kuoerera mũthamaki na gũtake over maũndũ-inĩ marĩa mothe Mwathani mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai marabatara hinya waku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku na nĩgetha hinya waku wonekane Ngai. Tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra nene na ihinda rĩrĩ mũthamaki ũmacerere ngoro-inĩ ciao mũthamaki na maũndũ-inĩ mao. Tũkwenda kũregana na roho wa nyamũkano, roho wa rũmena, roho wa maũndũ mothe ũrĩa ũtaumanaga na kũrwe Ngai. Twenda kũregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo roho waku ũrĩa ũthamakaga nĩguo twahoya ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Bwana Giteru na nĩgetha maũndũ mothe maikare wega na magacĩre. Tũkwenda kwĩrekeria moko-inĩ maku. Ikarani hamwe na ithuĩ, tũrathime Jehova Ngai na ũcerere bamĩrĩ ĩno na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona ningĩ twetĩkia. Amen. Tũgũikara thĩ bamĩrĩ twĩrwo ũgangĩra tũgwĩka.
nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte rĩu tũkũingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ. Nĩ ngwĩta mũcokia wa ngatho, na mũcokia wa ngatho agĩcokia ngatho nĩ tũkũngania iheo, na njuge kĩrĩa ũkũruta kanitha tũtikuaga, tũtigagĩra bamĩrĩ. Ũguo wahota gũkorwo ndũragĩte na chance ya gũteithĩrĩria wĩra ũyũ, nĩ gũgũka andũ na kũu nĩgetha ũkĩrute kĩndũ, tũkĩrute mũhothi tũrĩ o kanitha-inĩ, no nĩ ngwenda kũmenyithia atĩ tũtikuaga kanitha, tũtigagĩra bamĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe mũkũruta tũgũtigĩra bamĩrĩ. Ũguo arĩa maroya iheo meke ũguo na rua, deacons citũ cia itũũra rĩrĩ na mateithĩrĩrio, nĩgetha meke ũguo na rua, nake mũcokia wa ngatho acokagie ngatho o tũkĩrutaga. Mwangi. Ndacoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Andũ ũmũthĩ ndiũ nĩkĩ. Ngai arogocwo. Arĩa ũgĩtĩ-inĩ kũrĩa matu-inĩ tigai gũtangĩka ngoro angĩkorwo nĩ mũmwĩhokete. Ndarũgama gũcokia ngatho handũ-inĩ ha bamĩrĩ, nĩ ngũgwetete ndĩ wa mũciĩ ũyũ, tondũ nĩkuo Ngai aheire rũbaru rwakwa rũrĩa tũratũranĩtie naruo, onakorwo nĩ aranĩorire nĩ wega arwoe. Na ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe Mwai kuma rĩrĩa aheanire Mwai agĩciarwo bamĩrĩ-inĩ ĩno, akĩrerwo nĩ aciari ake, agĩkũra na agĩkorwo na maũndũ macio mothe twagweterwo ũmũthĩ. Ũcio nĩ ũtũũro twagĩrĩire nĩ kwĩra Ngai thank you nĩ tondũ wa gũtũhe Mwai gũtũũrania nake ihinda rĩu rĩothe, na tondũ nĩwe watũmire oke thĩ ĩno, nowe wakinya kũmuoya, koguo tũtingĩmũria kĩũria. Njokerie kanitha ngatho nĩ tondũ wa kuoya mweke ũyũ wa kũruta igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, na njokerie ona kanitha wa gũkũ Thaithi ngatho district ĩno, tondũ ndokĩte gũkũ na ngĩkora mahoya magĩthiĩ na mbere, no gũkoretwo gũgĩthiĩ no guona kwao nĩ gwakinyire kahinda. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩguo aheanĩte wa gũcokia mwĩrĩ wa Mwai tĩĩri-inĩ, tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkinyithia ũndũ ũcio. Kwenda gũcokeria bamĩrĩ cierĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo manyitĩte jukumu ya gũteithĩrĩria ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Nĩ tũrĩ bamĩrĩ ya mbarĩ ya Gĩcũĩ, nĩ tũrĩ bamĩrĩ ya Ngume, na andũ acio othe nĩ marutĩte wĩra mwega na magatũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Tũkwenda gũcokeria andũ a nakũu Nairobi na Kikuyu ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nao manyitanĩire na ũhoro ũyũ na makaheana iheo nyingĩ nginya tũkahota kũhingia maruta marĩa mothe mararutagwo nĩgetha tũcokie mwĩrĩ wa brother tĩĩri-inĩ. Nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mathibitarĩ macio mothe tũgũtaragĩrwo, tũkie ngatho kũrĩ mandagĩtarĩ othe arĩa makoretwo makĩtungatĩra Mwai, na tondũ o ũyũ ũrĩa mahetwo nĩ Ngai o nĩ kũruta marutaga wĩra ũcio, nake Ngai akakinyia mũthia waguo o kũrĩa marĩ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na representatives marĩ gũkũ, merwo nĩ twamacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ũhoro ũcio wa gũtungatĩra Mwai hĩndĩ ĩyo ararĩ na ndwari. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte kumagaria mwĩrĩ wa Mwai kuma na kũu Nairobi, popote walipo, kama kunao ambao hawakusikia lolote tulikuwa tunasema hapa, tunataka kuwashukuru sababu ya kujitolea kwa mali na hali, hata kutumia wakati wenu kufika pahali hapa.
umefanya jambo la amani na la ajabu. Ngwenda gucokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maheanĩte facilities ciothe iria iratũma ũndũ ũyũ ũhotekeke. Kũrĩ na ngari ĩno ya gũkua mwĩrĩ, tũticokagia ngatho nĩ ũndũ wa ngari ĩyo tondũ tugaga nĩ ya mbeca kana nĩ mbeca marĩ. No korwo gũtirĩ ngari ta ĩyo tũtingĩhota kũrehe mĩĩrĩ kũrĩa tũratwara. Koguo nĩ kwega kũmacokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na ngari irutaga wĩra ũcio irutĩte. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa maheanĩte hema icio na akorwo nĩ cia gũkomborwo na itĩ, public address ĩno tũratũmĩra. To maũndũ macio mothe matangĩrĩ ũguo tũrĩ haha tiguo tũngĩrĩ. Koguo nĩ wega gũcokagia ngatho kũrĩ maũndũ mothe marĩa marekĩka. Tũgũcokeria ngatho kũrĩ arĩa a ithe witũ arĩa merutĩire ũhoro wa kũrugĩra andũ, tondũ Ngai nĩ amahonoketie kũrĩ mĩaki na akamehe wendo wa kũnyitanĩra ũhoro ũcio wa kũruga. Mwathani amarathime. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa maraharĩirie ũrĩa tũgũthiĩ kũiga mwĩrĩ wa Mwai. Andũ acio nĩ marutaga wĩra wa bata mũno kwĩrutĩra. Ngai amarathime na amaheage wendo ũcio wa kũruta wĩra ũcio tũrutaga rĩrĩa twagĩa na ũndũ ta ũyũ. Cokie ngatho kũrĩ thirikari tondũ nao nĩwe ĩkĩrũgamĩrĩire. Sub-chief auma hamwe na ithuĩ na nĩ athire, no nĩ atiga atwachua kũndũ gũkũ kwĩna thayũ na atiga atwĩra tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nginya ũthire. Nĩ kwenda gũcokeria ngatho kũrĩ mũndũ oro wothe ũrĩa ũhotithirio gũka ũmũthĩ, arĩa makoretwo makĩhoya me cikaro-inĩ ciao, arĩa manaruta indo ciao nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Iguai nĩ twamũcokeria ngatho ta bamĩrĩ na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Finally, thank you mũchungaji kana mũheani wa kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũteithia ũhoro wa kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tondũ o ta ũguo twĩrĩtwo tutigũtũũra thĩ ĩno. Sisi sote tutaondoka hapa twende kule Bwana Yesu alienda kutuandalia makao. Na kwa nĩ wega gũikaraga gũkũ tũkĩmenya nĩ atĩa tũraikara nĩgetha tũgatũrania nake mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Na hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Arĩa atigarĩte ona Ngai no gũtũtwarithia na mbere tũrĩkie wĩra ũyũ atũhete na tũmũhe ngatho kana tha cia ng'endo mũgĩcoka kũrĩa mumire, arĩa magũthiĩ na magũrũ, gũthiĩ na mĩithikiri, nduthi, mĩtoka. Ũkahoya Ngai amũrathimĩre ng'endo cianyu gũcoka kwanyu na mũtũririkanage. Finally, bamĩrĩ ya Mwai nĩ wega tondũ tũmwĩtĩkĩrĩte ũndũ ũyũ na mũthiĩ ona ũguo na kũũmĩrĩria tondũ twerwo ithuĩ ona twathiĩ mũrĩ na mũmũteithia ũrĩa ũkũmũtũũria matukũ-inĩ mothe ma muoyo wanyu. Thank you so much. Nĩ wega mũcokia wa ngatho na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokeria, na ona inyuĩ mũigue mũrĩ acokerie ngatho nĩ ũndũ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũgũthiĩ harĩa tũikie tĩĩri. Mũkĩrai ngatho cia gũikia tĩĩri. Ona arĩa mongania mũhothi nĩ twamacokeria ngatho, na rĩu moke haha mbere nĩguo tũhoere. Ũgamai nĩgetha tũcokie ngatho nĩ kĩrĩa Ngai arathima mũciĩ ũyũ nakĩo. Tũhoe. Abathi nĩ rĩtwa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho baba mahinda mama mĩaraho Ngai. Nĩ wega baba nĩ ũndũ nĩ ũtũkinyithĩtie mahinda maya Ngai, kwete guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha nyingĩ na kũrĩ hinya baba. Thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai mwega nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku Ngai o kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Na rĩu haha mbere-inĩ yaku baba harĩ indo ciarutwo nĩ ndungata ciaku Ngai, na nĩgetha ituĩke cia kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno Ngai. Nĩ wega mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga Ngai. Ĩndĩ baba wĩ hamwe nao Ngai mwega, gũtirĩ ũndũ ũrĩrema Ngai. Nĩ wega baba twakũhoya tuĩka wa gũcirathima Ngai, na nĩgetha inyitĩrĩre harĩa hagĩrĩire baba. Nake mũndũ wothe waruta baba tuĩka wa kũmũrathima Ngai, na ndakanage Ngai, na arĩa matanona baba rĩ
nĩ twĩ no maruta wendo wao Ngai nĩ ũndũ no magũkĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ baba gĩcirathime no gĩcitherie Ngai mwega na nĩ thĩinĩ waku na mũrũgũ ũcio Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Nĩ wega tũtigũikara thĩ, nĩ gakinya kahinda ga gũthiĩ harĩa irima-inĩ. Nĩ ngũria arĩa marakua mwĩrĩ. Giteru twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe twana ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ gĩtũigua ta Jesu. O mũthenya tuona ndeto ya mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũriro, ithe to tũmwĩre we arata itu arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũriro, ithe to tũmwĩre we arata itu arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu na simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama. Mwamba ni salama, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Nguria dwa family makuiririe family members, especially the nuclear family, kiwezekana, and brothers, maheo teria ra makohota dwa family, matukane na elders, tupewe mchanga pamoja, tutafanya kazi pamoja. Achia kitu tukumahe mweke tukwenda representative of family, especially the nuclear family, no arama ukiganira aha na brothers. Haya, tuguthi hamwe ni mukuna tugwika tugwikia maita matatu kuona ati Ngai mwene hinya wothe ni etite mundu witu gwitwo Simon ati atiganene na moyo wa gukuthi. Riu ni twaiga mwiri wake tiri-ini, tiri-ini ucoke tiri, muhu ni ucoke muhu, na rukungu ni ucoke rukungu. Ni tweka uguo twihokete tha iria nene cia Mwathani Jesu Kristo, uria Mwathani wa aria me muoyo na aria makuite. Jesu ni oigire atiri ni nie kuriuka na ni muoyo, uria wihokete nie ona akuo no agatura muoyo, na mundu wothe wi muoyo na akihoka nie ndari hingwa agakua. Ndwira tuthie na mbere na mahoya. Ngai ithe witu mutugima watumire muruguo muhonokia witu Jesu Kristo oke atuhingurire njira ya gutonya muoyo-ini wa tene na tene. Twacokeria ngatho tukenete o matondu uria ninire hinya wothe wa gikuo na undu wa gukua gwake, na ningi akiriuka ena riri agikihingurira andu othe etikia uthamaki wa iguru. Tuongerere witikio tumenye wega ati tondu Jesu Kristo egutura muoyo ona ithu no tugatura. Ningi ati gikuo ona kana indo iria ikuho riu kana iria goka thutha ri gutigikahota gututigithania na wendani waku ora wi thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai ithe witu tangitikira maroho ma ciana ciaku maiganwo ni maundu ma gukuthi, turirikanie wega ithuothe ati muoyo witu ni mukuhi na ati gutire ui riria agetwa rugame mbere yaku. Tukwirira mehia maitu mothe, tugaguthaitha ati utuohere na ututherie niguo tuikarage twihugite na twathikaga niwe matuku mothe maria tugutura guku thi. Twarikia wira witu uria utwiriire witikire tume thi tutari na mecuko na twigwataniro-ini ya kanitha waku na twiganitie witikio na kirigiriro hari we Ngai witu niguo tugatonya uthamaki-ini waku uria utathiraga. Twahoya uguo nundu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu uri iguru, ritwa raku ni riamurwo, uthamaki waku nwauke o uria wendete we wikagwo guku thi turia wikagwo ku iguru. Tuhe umuthiri ucio tia utuigana na utuhere mehia maitu twora ithuĩ twagira matwihagia na ndugatware magerio-ini no gutunokia tunokagia uru-ini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ni nguria andu a family ra maikia tiri makinya meri thutha hamwe na elders na pastors makinya meri thutha nigetha andu acio angi a family mage na handu ha gwikiria tiri. Family members ra matanaga na mweka wa gwikia tiri, wakati ni wenu sasa, karibieni. Kama wenu wa familia na uja tugoje kidogo, tutamwaga pamoja ndio tuende kwa mpangilio. Tumanyite uguo na guoko nigetha tuke turigicirie uri na ithuĩ andu a family nigetha tuguikia hamwe. Andu a family ukai ni kunene, ukai kinya mwena uyu ungi aria mataikitie tiri andu a family. Etererai uguo nigetha tuikie hamwe, tuguikie hamwe. Acio angi ni mokire Giteru, ndiramona ni aroka ni maheo tiri othe. Haya, kuku na handu hanene acio me thutha wa aria angi kaikurukai nginya na haha. Tuikie hamwe andu a family, tuikie hamwe.
1 2 3 good rĩu tũthiĩ tũ relax na ithuĩ tũkire kũmũteithia ũmũthĩ twaima hau tũthiaga kũrĩ andũ arĩa akũrũ andũ a mĩaka 70 80 ako mekuo 70 80 maheo tĩri nao nĩo matakũhota gũikania na ithuĩ gũkũ ũmũthĩ tũtirĩ na ingĩ ũmũthĩ no ndĩrona mokĩte reke acio me thutha makinye andũ a 70 years plus na mũgatũhoera na ithuĩ tũkinyie mĩaka ĩyo tũrĩega. Aya tũikiai hamwe na mũkĩrathimwo nĩ Mwathani na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ĩtarĩ ya ruo na inyuĩ mũgatũhoera tũkagĩa nayo. Asante sana. Ndĩreciria ndirĩ timu ndatiga. Andũ arĩa angĩ othe mokire gũkũ tũkire gũthikana. Tũgĩe na kwaya ĩgũtũrongoria na nyĩmbo. Naguo tĩri tũikie na ndagĩka nini ũrĩa kũngĩhotekeka. Na nĩ wega ona acio me hakuhĩ mũkũhũrwo nĩ rũkũngũ mũno ko mwaikara kando hanini. Rũkũngũ rũtigakĩmũgie hau. Tũthiĩ na mbere na gũikia tĩri na tũgĩe na andũ magũtũtongoria na kwaya. Tupate waimbaji watũtongoria na kwaya. Nage maana timu yaku Gũkũ gũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ handũ ingĩhurũka ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha ndĩkĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ndaheo ndakinya igũrũ gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ handũ ingĩhurũka ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndakinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia maciro marĩa ngatĩrwo hamwe na mamumaga thutha nĩnguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako kaũthingu njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani na ningĩ hinya nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria nĩumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa matege thutha wa gũtoria mathĩno Jesũ nĩakajoya njoe anyinũkie mũciĩ thutha wa gũtoria mathĩno Jesũ nĩakajoya njoe anyinũkie mũciĩ Jesũ wakwa hiũha
Jesu wakwa yo, Jesu wakwa yo ha, Jesu wakwa yo ha, Jesu wakwa yo ha, Jesu wakwa yo ha baranedi. Nego kaigwa gemi, nego kaigwa gemi. Ona kogedo yo, ederia gageithia, geithia mwana.